Mũgĩkũyũ augire kĩrĩmarume nĩ kĩgariũre. John Wathanga nĩ mũikari wa Kiambu County na nĩ amakĩtie aingĩ thutha wa gwĩthondekera ngari ya Limousine kuma kwĩ ngari yake. Kũringana na Wathanga, ĩno nĩyo Limousine ya mbere gũthondekwo gũkũ bũrũri-inĩ na akamĩhe rĩtwa rĩa Subani Limousine tondũ ahũthĩrire indo cia Nissan na Subaru kũmĩthondeka. No rĩciria rĩa gũthondeka ngari rĩaumire kũ? Nĩ kuona ndonire ngari TV-inĩ na thutha ũcio ndacũngĩ ngĩona ĩmwe ĩkĩhĩtũka Nairobi. Nĩ ndarorire wega ngĩona ngari ĩyo nĩ kaũndũ kahũthũ mũno gekĩtwo na ĩgatuĩka stretch limousine. Ndacũngĩ ngĩthiĩ intaneti-inĩ na ngĩrora ngĩona gũtirĩ kũndũ thĩinĩ wa thĩ ngari ciuma assembly-inĩ irĩ stretch limousine. Koguo ngĩmenya andũ moyaga ngari magatinania makamĩraihia thutha gatuĩka stretch limousine. Na afuatire mĩtaratara ĩrĩkũ akĩmĩthondeka? Ngari ĩyo twathiĩ tũkĩmĩtinania maita merĩ na tũgĩtuĩka kuongerera chassis na kuongerera icicio cia gatagatĩ-inĩ na njĩra nguhĩ tũgĩthondeka body ĩngĩ ya kũiyũria hau gatagatĩ-inĩ biti 11 icio twamĩraihirie nacio. Na hihi ahũthĩrire mbeca cigana kũmĩthondeka? Wĩra ũcio wa gũthondeka ngari ĩno maũndũ mothe labor, materials iria ciothe twahũthĩrire rĩ nĩ irarĩnja kĩndũ more than 1.5 million cio twahũthĩrire kuongerera ngari ũguo ĩhana nĩgetha ĩkorwo na indo icio ciothe, air conditioning, new electrical system, entertainment system, air conditioning, icio ciothe nicio iranyitwo nĩ cost ĩyo. Na nĩguo aheo marũa ma kũhĩtũkio kwa ngari ĩno rĩ agerire mĩtaratara ĩrĩkũ? Warĩkia gwĩka maũndũ ma mothe wĩkĩte mũndũ amĩtwaraga ĩgekwo inspection ĩkoneka nĩ thondekera kwagĩrĩire na ũkaheo marũa macio. Kuma hau ũguo wako kwĩ kĩndũ ũcenjetie wathiĩ kũrĩa kwa NTSC kũrĩ form mũndũ aiyũragia kuonania modification ya wĩkĩte body-inĩ. Wakwa nĩ ongereire ũritũ kuonania nĩ ũrĩkũ. Wakwa nĩ ũcenjetie rangi kuonania nĩ rangi ũrĩkũ wĩkĩrĩte. Wakwa nĩ ũcenjetie engine ũkonania. Maũndũ macio mothe makorwo marĩ form-inĩ ona thutha. Na tondũ biacara nĩ mbeca, Wathanga akomborithagia ngari ĩno kĩmũthenya thĩinĩ wa magongona matiganĩte ta mohiki na marĩhi ma ciringi 50,000. Angĩrutaga wĩra ũcio o mũthenya thĩinĩ wa wiki angĩraragia ciringi 350,000. Ũũ nĩ kuga thĩinĩ wa mweri angĩraragia mirioni 1.4. Nayo ndũmĩrĩri yake kwĩ mũndũ wĩna kĩoneki gĩa gũthundũra kĩndũ o gĩothe rĩ nĩ rĩkũ? Ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mawĩra mekuo maingĩ mũno no kaingĩ andũ nĩ kũrega maregaga ũhoro wa kũrisk. Mũndũ agĩa gũkũrisk ona korwo nĩ mũkawa wambĩrĩria wa kwendia cai no nginya ũrisk. Mbeca ũngĩhũthĩrire kũgũra kĩratũ kana kũgũra nguo uge ndikũgũra kĩratũ kana ndikũgũra nguo nyambĩrĩrie kwendia ũcũrũ haha kana ambie kwendia cai. Koguo hingo ciothe nĩ business no nginya ũrisk. Wathanga nĩ augĩte ndakinyĩte mũico na ena kĩoneki gĩa gũthondekaga ngari ici gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe handũ yarũma. Na nĩma gũtirĩ ũndũ ũtangĩhotekeka tondũ tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩmereirio mata kuma mabũrũri-inĩ ma nanja rĩu ĩrehetwo haha ritho na iniũrũ na Wathanga nĩwe wĩna cabi yayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV wonjoria ndĩtagwo Njenga wa Wambui. Bora ni rahisi.